بسم الله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. تكفير الذنوب والسيئات. Rũngĩ na nĩguo twanjĩrĩria gĩcunjĩ gĩa kerĩ nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa Ngai akũhe mũrimũ, he maũndũ mangĩ mawega monekanaga. Na wa kerĩ, takfiru dhunub nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa we warĩ mũrwaru Ngai ndakwandĩkagĩra mehia, na Ngai nĩ akuohagĩra mehia. Na almarad sababu fi takfiri khatawayak, mũrimũ nĩ ũkoragwo wĩ gĩtũmi gĩa Ngai gũkuohera mehia allati iktaraftaha biqalbika. He mehia marĩa mahĩtũkaga ngoro-inĩ yaku, wa sam'ak, na he mehia mahĩtũkaga matũ-inĩ maku, wa basaraka, na he mehia mahĩtũkaga maitho-inĩ maku, wa lisanak, na he maitho mahĩtũkagĩra rũrĩmĩ-inĩ rwaku, wa sair jawarihaka, na he mehia mahĩtũkagĩra ciĩga-inĩ ingĩ ciaku cia mwĩrĩ. Ta ũrĩa augĩte Ibn Barri thĩinĩ wa ibuku rĩake At-Tamhid, dhunub tukaffiruha al-masaib, akauga mehia rĩ, Ngai nĩ ahotaga gũkehereria mehia nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa maragũkora. Maũndũ marĩa magũkorete, magerio, wal alami, na ruo, wal amradhi, na mĩrimũ, wa hadha mujtama'un alayhi, na ciugo icio nocio ciugĩtwo nĩ athomi. Fa innal marda qad yakunu uquba, tondũ mũrimũ no ũkorwo nĩ ihera ala dhanbi ka min al-abd, no ũkorwo hihi nĩ ihera nĩ ũndũ wa rĩhia rĩahĩtũkire harĩ ndungata ya Ngai. Qala ta'ala, Ngai agatwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩake, wama asabakum min musiba famima kasabat aidikum wa ya'fu an kathir. Ma asabakum min musiba, magerio marĩa mũgeragĩra mũkagĩa na maũndũ ma ndwari kana maũndũ mangĩ. Ta rĩu nĩ ũthiaga ũgakora he andũ Ngai amaheire ihera rĩnene. Ta rĩu tũngĩrora ihinda rĩa Nuhu, Ngai nĩ amaheire ihera rĩnene rĩa maĩ, andũ makĩninwo na maĩ. Tũngĩthiĩ ihinda rĩa Lut, hĩndĩ ĩrĩa arũme mathiaga arũme kwa arũme, Ngai nĩ amaninire na mwaki. Na nĩkĩo ũrona ta rĩu o ũguo andũ maroka kũhĩtũkia maũndũ maya ma arũme kwa arũme, ũmenye mwaki wa Ngai ũrĩ o kuo, na Ngai nĩ ekũhota kũnina andũ arĩa marenda. Na ndũkauge atĩ we ndũrĩ ho, tondũ maũndũ macio hĩndĩ ĩrĩa marekĩka hakuhĩ nawe, nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũgirĩrĩria, tondũ kwĩragwo wagĩrĩirwo nĩ kũgiria na guoko gwaku kana rũrĩmĩ rwaku, kana ũkorwo nĩ wamena ũhoro ũcio. Ũguo andũ maũndũ marĩa mothe mareka rĩ, ũgakora andũ nĩ matharia mũno, Ngai akĩmahe mũkingo. Meka mawaganu marĩa mekaga, Ngai akamahe maũndũ, amarehagĩra maũndũ kũringana na mawĩko mao. Fabima kasabat aidikum, nĩ maũndũ marĩa, yani nĩ magetha marĩa, maũndũ marĩa mekĩte na moko mao. Wa ya'fu an kathir, no Ngai agacoka agatwĩra atĩrĩrĩ, ya'fu an kathir, Ngai nĩ ohagĩra andũ. Na hĩndĩ ĩrĩa tũreka mehia, hĩndĩ ĩrĩa tũreka, nĩkĩo twĩrĩtwo at-ta'ib kaman la dhanba lahu, atĩ mũndũ ũrĩa wĩkaga mehia na akahoya Ngai amuohere,
na akerira nĩ ta mũndũ ũtarĩ weka mehia tondũ Ngai nĩamwohagĩra mehia make. Waqala sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam agatwĩra ma yazalu albala bil mu'min wal mu'mina fi nafsihi wa waladihi wa malihi hatta yalqa Allahu wa ma alayhi khati'a. Atwĩra mũndũ ndakoragwo na magerio ta maya, mũndũ wĩtĩkĩtie Ngai, mũndũrũme kana mũtumia, ngoro-inĩ yake, yani agakorwo we nĩagatũngana na maũndũ ta maya na